Tũraria na Ngai nĩ araringa ciama na kwĩna wĩira ũriuma na nĩ ũrĩonekana. Bishop, nĩ ũrona mũtumia ta ũyũ arandĩka kuma kũrĩa mwena wa ekũrĩa Gujarat Hospital, Gujarat kana Apollo Hospital Gujarat, mwena wa India, atwarĩte mwana wake nĩ tondũ ekwo bone marrow transplant, na nĩ njũĩ ti ũndũ mũhũthũ ũrĩa maragerera. Na towe wika, kwĩna andũ aingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩ marathiĩ dialysis nĩ ũndũ wa kidneys, angĩ marathiĩ therapy nĩ cancer, na kwĩna andũ maingĩrĩtio thĩinĩ wa maruo maingĩ mũno nĩ ndwari, na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria kwĩna ciama ikũringĩka In the name of thĩinĩ Jesus. wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho na ngwenda ndagĩka ĩno tũkorwo tũkĩamba kũigua kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ ndungata ya Ngai, na kiugo kĩa ũmũthĩ tũgũgĩthiĩ ũguo kahora kahora tũgĩkĩgariũraga, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Wow, thank you very much. Na Karitei, andũ mena moritũ maingĩ mũno. Na maita maingĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akarigwo nĩ njĩra ĩrĩkũ ekũgerera kana egwĩka atĩa kana mabataro make egũtwara kũ. Na watwarĩra andũ rĩngĩ makaritũha mũno, ũgathĩnĩka, ũkarĩra, kana rĩngĩ ona andũ acio magagũcambia, kana rĩngĩ magagũconora, kana rĩngĩ makaga ũteithio waku. No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũrarĩra, we wĩ thibitarĩ, we ũtwarĩte mũndũ waku thibitarĩ, mũkomete nake kũu, wĩna maithori maingĩ, ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ kũrĩ Ngai ũiguanagĩra tha, na tha ciake maandĩko maugaga atĩ nĩ cierũhaga o rũcinĩ o rũcinĩ. Koguo kwĩna tha cierũha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũrahĩtũkĩra hatĩka-inĩ nene na wokĩra nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ ibuku rĩetagwo Thimo, Thimo 3, na nĩ ngwenda kwamba kwarithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Ndĩkĩmwe marĩtwa makwa. Ĩĩ, nĩ ma. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na hunjagia kũrĩa Hope of Life Family Church, Githurai 45, kũu nĩkuo kanitha witũ ũkoragwo, na Jesu nĩ mwathani na nĩahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Na ndaheo ngeithi nyingĩ mũno nĩ family yakwa Karitei, tondũ ira nĩguo ndĩrarĩ na anniversary ya kĩhiko gitũ mĩaka 19. 19 years. 19 years. Thĩinĩ wa Congratulations. Wow. Ndekire ũhiki 2002, mweri 29, June. Koguo nĩguo ndĩracelebrataga. Koguo nĩwona ũhoro ũcio no ũkĩrĩ mwega. Na ndonire gabica gaku rĩu ka hĩndĩ ĩyo ũkĩhikania. Mũtumia ũcio nĩ Ngai wa mũtongoririe. Angĩarorete na maitho ma mwĩrĩ, ndũrĩ wa kwendeka, ndigũkũhenia. Na mũtumia ũcio congratulations, tondũ nĩonire kĩndũ hihi gĩtonagwo na maitho hĩndĩ ĩyo. Nĩaronire ritho rĩingĩ rĩrĩa Ĩni rĩa thĩiniĩ. Rĩa thĩiniĩ. Wow, congratulations. Yes. So nĩngũkĩenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Thimo 3, 3 mũhari wa 5, ĩrauga atĩrĩrĩ, ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene, atĩ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Kwĩhoka Ngai na ngoro yaku yothe. Nĩ kwĩna handũ mũndũ akinyaga na agakinya handũ mathĩna-inĩ makaingĩha, ũkarigwo nũ wa kwĩhoka na mabataro maku gũtwara kũ. No maandĩko marauga wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, ndũkae gũtigia. Na ũhoro wa kwĩhoka Ngai rĩ, andũ manaũnyita na njĩra itiganĩte, no ũmũthĩ ngwenda tũcenjie hanini, twarie ũhoro wa atĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩhoka Ngai. Gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩhoka Ngai, tondũ twanehoka arata tũkona ũrĩa matũtwarithagia, twanehoka andũ aitũ na andũ a family tũkona ũrĩa magĩkaga maũndũ, ona rĩngĩ mũndũ wanehoka ma ũtonga waku, ona wanehoka indo ciaku, kana ũkahehoka gĩthomo gĩaku, ona ũgakinya handũ ũgaconoka. No maandĩko matwĩra atĩ twĩhokage Jehova na ngoro citũ ciothe, na maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thaburi 20 harĩa kĩanda yugaga atĩ angĩ mehokaga mbarathi ciao na angĩ ngari ciao cia ita, no ithuĩ twĩhokaga Jehova mũnene wa ita. Tondũ andũ angĩ Karitei mehokaga ngari ciao, angĩ makehoka mbarathi ciao, andũ angĩ ti ithuĩ, ona ti mũthikĩrĩria, no nĩ andũ angĩ mehokaga ngari ciao cia ita, na ngari cia ita nĩ maũndũ marĩa monaga mangĩmateng'eria, na angĩ makehoka mbarathi ciao. No ithuĩ twĩhokaga Jehova mũnene wa ita. Arĩkĩo Bible yatwĩra wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Nĩ nyonaga kana hĩndĩ ĩrĩa gaciarwo gationaga mũndũ ũngĩ ona gationaga ndagĩtarĩ, gationaga andũ angĩ, koĩ nyondo ya mami wao ĩrĩa konio. Na mami wao kĩrĩa akahe, kana gaikaraga kahingũrĩte kanua nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩngĩingĩra kuma kwĩ mũciari wake, nĩ kĩhokete mũciari wake mũno. Kĩrĩa mami witũ angĩhe, kĩu nĩ ngwamũkĩra. Gakundio cai gakamũkĩra, gakundio iria gakamũkĩra, kĩrĩa gĩothe gakundio nĩ nyina, tondũ nĩ kehokete nyina na ngoro yake yothe. Na nĩ nyonaga kinya ngũkũ cio ciene tũcui nĩ tũthiaga rungu rwa nyina, rwa nyina kana ngũkũ ĩrĩa tũtũrĩkĩtie kana ĩrĩa tũciarĩte, ĩgatũhumbĩra na mathagu. Na tũcui tũrĩa rĩ, tũtihoka nyina mũno, ona tũngĩigua rwĩgĩ ruoka, ona tiga rwĩgĩ, ona mwene tũcui tũu, tũngĩona atĩ he mũndũ ũroka kana thũ ĩroka, tũingĩraga rungu rwa nyina tũkehitha nĩ ũndũ wa kwĩhoka nyina. Rĩu Bibilia ĩratwĩra atĩ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũhoro wa kwĩhoka Ngai, tondũ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩhoka Ngai. Na Bibilia ĩratwĩra no tigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku we mwene, your own understanding, understanding yaku, mbuguĩro yaku, tondũ rĩrĩ kwĩ maũndũ mũndũ aroraga ta mũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ hihi rĩ no mekĩke? Ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mariamu amakire mũno nĩ kuona atĩ no agĩe nda na ndarĩ na mũthuri, akĩmaka mũno. Na nĩkĩo Bible ĩratwĩra tũtige kwĩhoka understanding itũ kana meciria maitũ, tondũ mũndũ nĩ ethimaga na meciria make ũrĩa ahana, no akarigwo mũico wake ũkahana atĩa. Ĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũrera mũndũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekũmũhe wĩra, akarigwo atĩrĩrĩ Ngai egũkĩhe wĩra atĩa, ekũrutia nakũ? Niĩ ndiũĩ mũndũ taũni, ndiũĩ mũndũ wabici ona ĩmwe, ndirĩ andũ aitũ me mawabici-inĩ, Ngai angĩgera njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ nĩ eyũragia ciũria ta icio tondũ ũrĩ ona understanding yaku. Nĩ ũĩ Kariti, kwĩna ũrĩa mũndũ understandaga maũndũ. Yes, yes. Na ũkarora ũkona ĩĩ nĩ ma bishop nĩ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna kĩama Ngai ekũringa. No kũringana na understanding, mũrimũ ũyũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩũĩ ndũhonagwo. Mũrimũ ũyũ kũringana na ũrĩa ndĩũĩ nĩ njiguaga ngumo, kwĩna andũ marwarire, na andũ acio rĩ matitũraga muoyo. Kwĩna andũ magereire harĩa ngereire makĩona mathĩna. Kwĩna andũ magereire harĩa ngereire mũthĩ matitũraga. Reke ngwĩre ĩyo nĩ understanding ya mũndũ wa thĩ, o ta ũrĩa ũĩ atĩ ngari ĩkĩragwo maguta nĩgetha ĩthiĩ, ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ maguta, tondũ wĩna understanding, wĩna mbuguĩro, wĩna meciria maku, nĩ ũra understand maũndũ atĩ ndũngĩthiĩ taũni ũtarĩ na tigiti, ũguo nĩ ũĩ ndũngĩhaica ngari ũtarĩ tigiti. No Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtirania, tiga kwĩhoka your own understanding, tondũ kwĩna Ngai mũnene. Ta ririkana ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciakinyire iria-inĩ itune rĩ, nĩ kwarĩ na ũndũ wa kũmera atĩrĩrĩ, handũ haha ona kũhana ũrĩa kũhana tũtingĩkĩra, ona gũtirĩ handũ njĩra ĩngĩthondekeka, tondũ rĩrĩ nĩ iria na thũ ci thutha witũ itũteng'eretie, tũrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Andũ aya makĩambĩrĩria kũnegena tondũ marĩ na understanding yao, makĩnegena mũno tondũ andũ aya nĩ mara understand maya nĩ maĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmakĩra atarĩ na meri kana atarĩ na gatarũ, kana hihi rĩngĩ ndũngĩkĩra maĩ-inĩ ũtarĩ na meri kana gatarũ. Ũguo nĩguo mũndũ wothe oĩ. Na nĩkĩo manegenagia Musa mũno, makamwĩra atĩrĩ, waregire tũkuire Egypt nĩkĩ? Waregire tũkuire nĩkĩ? Nĩ wona rĩu andũ nĩ matũgĩra? Andũ aya makanegena mũno. No rĩrĩ, mbuguĩro ĩyo yao rĩ, ndĩngĩamateithirie, understanding yao ndĩngĩmateithia. Nĩ tondũ Musa amerire atĩrĩ, rũgamai ũguo, muone ũrĩa Jehova ekũmũhũranĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, meciria maitũ na ũrĩa ithuĩ tũĩ tondũ tũrĩ andũ rĩ, rĩngĩ nĩ tũgũaga kĩrathi tondũ twĩciragia ta andũ na twĩkaga maũndũ ta andũ. No Bible yatwĩra twĩhoke Jehova na tũtige gwĩtirania na meciria maitũ. Na nĩ nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũkũgĩa na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩhoka Ngai kana gĩa kwĩhoka Jehova. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Johana, Johana ĩmwe mũhari wa inya, yugaga atĩ thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Mwathani nĩ mwega. Atĩ thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo. Na Kariti ngwenda ciugo ici cingĩre thĩinĩ wa ngoro ya mũthikĩrĩria. Atĩ thĩinĩ wa Ngai nĩkuo kwarĩ muoyo wake. Na thĩinĩ wa Jesu nĩkuo kwarĩ muoyo. Koguo kĩrĩa kĩratũma twĩhoke Ngai ũyũ rĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ muoyo. Thĩinĩ wake. Nĩ ũramenya ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno. Tũramwĩhoka nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wake kwĩna muoyo. Thĩinĩ wake nĩ kũrĩ hinya. Thĩinĩ wa Ngai kwĩna kũhona. Kĩu kĩrĩa kĩratũma tũmwĩhoke. Tondũ nĩ atũpromisĩte thĩinĩ wa Isaya 53 atĩ thĩinĩ wa mĩtũnda yake ithuĩ nĩ tũhonete. Kĩrĩa kĩratũma tũmwĩhoke tondũ thĩinĩ wake kwĩna muoyo. Na angĩkorwo kana nĩ kehokaga nyina ũrĩa ũgaciarĩte na nĩ mũtumia o wa kawaida, angĩkorwo ngũkũ nĩ ĩhokagwo nĩ tũcui tũgaikara rungu rwayo, ithuĩ na ithuĩ no tũhote kwĩhoka Ngai mũno tondũ thĩinĩ wake Bible yatwĩra kwĩna muoyo. Koguo ona mũndũ ũrĩa ũraigua akinyĩte mũico, mũndũ ũraigua mbara nĩ mũneneheire, ndĩmwĩre kwĩna handũ ũngĩhoka na handũ hatangĩgũconora. Bible yatwĩra thĩinĩ wa Ngai kwĩna muoyo. Na ningĩ rĩ, thĩinĩ wa Ngai rĩ, kĩrĩa kĩratũma tũmwĩhoke rĩ, thĩinĩ wake kwĩna kũhona, thĩinĩ wake. Tondũ Bible yatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo nĩkĩo tũrekagĩrwo mehia, na thĩinĩ wa mĩtũnda yake rĩ, nĩkĩo tũhonaga. Koguo thĩinĩ wake kwĩna kũhona. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ, thĩinĩ wake kwĩna wisdom. Thĩinĩ wake kwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno. Mũndũ nĩ athomaga ĩ, na agakorwo na maratathi maingĩ, no thĩinĩ wa Ngai kwĩna ũũgĩ mũingĩ. Ũũgĩ ũyũ mũingĩ wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũũgĩ ũyũ mũingĩ rĩ, nĩ ũrĩa Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana ĩrĩa twathoma kamũhari ga 3, atĩ indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire thĩinĩ, ciagĩire nĩ ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe rĩ, gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho. Thĩinĩ wake kwĩna ũũmbi, kwĩna ũũmbi. Ngai no ombĩre mũndũ kĩndũ. Thĩinĩ wake kwĩna ũũmbi. Koguo kĩrĩa ũngĩkorwo wagĩte rĩ, tondũ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ wisdom rĩ, na nĩ kũrĩ na ũũmbi rĩ, Ngai nĩ egũkũhe hinya wa ũũmbi ũcio. Ngai nĩ egũkũhe ũhoti wa kũmenya atĩ Ngai no agũciare rĩngĩ. Nĩkĩo Bible yugaga atĩ nĩ tũciaragwo rĩngĩ thĩinĩ wa roho na maĩ, tondũ thĩinĩ wa Ngai kwĩna ũũmbi. Na nĩkĩo oragia mũndũ gwĩtwo Ayubu kĩũria atĩrĩrĩ, oririe Ayubu atĩrĩ, rĩrĩa ndombaga thĩ Ayubu rĩ, we warĩ kũ? Ĩ tondũ nĩ ũragũ-complain mũno. Tondũ nĩ ũrehire thĩna ũkiugaga atĩ kinya nĩ ũranjaria, tondũ Ayubu arehete thĩna mũno, kinya akiugaga atĩrĩrĩ, atĩ narĩ korwo nĩ njũĩ harĩa ingĩona Ngai ũcio, ndonye hau hake. Na akoria atĩrĩrĩ, Ngai ndathiĩ gwake rĩ, nĩ ekũngariũra, nĩ ekũhũra, hihi nĩ egũkiuma na thimbu ahũre. Meaning nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩrũa na niĩ. Tondũ niĩ hana he rwĩmbo rwainirwo atĩ nĩ ta gathigiriri. Niĩ hana o gathigiriri. Ngai ndangiuma na njũgũma aiguĩte atĩ ndĩ gwake. Atĩ aume na njũgũma kana aume na rithathi. Atĩ nĩgetha oke ambicane na niĩ. Tondũ nĩ mũnene mũno, kũ ndangĩũka arũe na niĩ. Ũguo nĩguo Ayubu augaga. Akiuga atĩ narĩ korwo nĩ njũĩ harĩa ingĩmuona. Atĩ ngĩthiĩ ndĩmũtwarĩre cira wakwa, njigue ũrĩa angĩnjĩra. No nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Ayubu we, ta wĩhande ta mũndũ ũrũme nĩgetha ngũrie ciũria. Kĩrĩa kĩamũmakirie mũno Ayubu nĩ kũrio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndombaga thĩ rĩ, we warĩ kũ? Warĩ kũ? Tondũ nĩũrakĩonekana rĩu ta ũgĩthũkire mũno. Tondũ nĩgendire mũno. Agĩcoka akĩmũria atĩrĩ, rĩrĩa ndamĩgeraga rĩ, kana rĩrĩa ndamĩthimaga rĩ, nũ wanyitagĩra rũrigi? Nĩgetha ndĩmĩthime. Agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ thĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ kĩ? Ikĩngĩ ciayo rĩ, ciĩkũ? Ngai akĩũria Ayubu ciũria ciarĩ nyingĩ mũno, nĩ tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩkuo kwĩna ũũmbi. Ngai endaga kuonia Ayubu, thĩinĩ wakwa nĩkuo kwĩna ũũmbi, thĩinĩ wakwa nĩkuo kwĩna maũndũ mothe, niĩ nĩ niĩ kĩambĩrĩria na nĩ niĩ kĩrĩkĩro. Na nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa, nĩwe ũgoka kũũrĩkia. Ũrĩa wambĩrĩirie. Na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, Caitani ndangĩũingĩrĩra. Ngai ũcio nowe ũgoka kũũrĩkia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Powerful word, kiugo kĩega mũno kuma kwĩ ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai. Na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkwenda gũkorwo tũkĩhoera in the next hour kana ndagĩka icio ingĩ. Na kwĩna andũ arwaru, kwĩna andũ me thibitarĩ. Madam Caro akoragwo kũrĩa mwena wa Kamĩtĩ, aranjĩra baba wake kũrĩa mwena wa Kenyatta Hospital nĩkuo akomete, na nĩ mwĩhoko witũ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akĩmũteithagia na akĩmwĩkaga wega. In Jesus name. Na nĩ ndĩramenya Madam Caro Na baba wanyu nĩ ekũhona na nĩ ekuma thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Grace Karanja, thank you so much. Na Njoroge James onake thĩinĩ wa mũtambo na akauga nĩ ararathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩnjikĩria ndũmĩrĩri yaku kana ihoya.